Mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrerĩkana nĩwe mũnene wa gĩkundi kĩa Reke nĩaikĩtio ngono thutha wa igeria rĩa kũiya bengi ya Equity mwena wa Ruiru kaunti ya Kiambu kũrĩa mũingĩ nĩguo ũmwĩtanĩire kũrĩ maabithaa a borithi. Kuangalia tukaona watu wamekuja wakiwa wengi sana, na kwa ile umati ya wale watu mbele kulikuwa na mtu mmoja alikuwa ameng'ara vizuri, mzee mwenye heshima. Kũringana na mũnene wa borithi mwena wa Ruiru Alex Shikondi, mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũgwĩthaĩte na mũcinga wa pistol ekwambĩtie kũiyĩra customer ũmwe kĩmanjĩka kĩa 54,000 wakamũira amenyekete. Asubuhi tumepata habari kwamba kuna mwizi ambaye alikuwa ananyang'anya mtu pesa akiwa ameenda kudeposit kwa M-Pesa hapa Ruiru, inaitwa Quick Call M-Pesa Shop. Ilifanyika kwamba huyu huyu suspect, huyu mwenye pesa ali withdraw pesa kutoka kwa Kenya Commercial Bank akawa anapeleka kwa M-Pesa agent. Wakati anapopeleka kwa agent, akafatwa na huyu suspect. O ta ũrĩa ũmwe wa ũrĩa wĩyoneire gĩcanjama hĩndĩ ĩrĩa mwĩkũĩrwo ũcio ahũrire rithathi rĩera-inĩ augĩte atĩ ũkĩrora mwĩkũĩrwo ũcio ndũngĩmwĩcirĩria kuona ekwĩhumbĩte ta mũndũ ũrathiĩ kũruta mbeca ciake bengi, kuona auma na thuti na ekũhanaga ta mũndũ mwega. Kuona ni yule mzee ndiye ameshikwa, tukashindwa haya mzee, kwani huyo jamaa mwenye wanasema mwizi ndiye ako na suti pale. Sasa vile raia ameona hiyo bunduki wakati ameenda hivyo, na wakati alikuwa anapokonya huyo mama pesa, huyo mama akaona hiyo bunduki, yani kama ameenda kamwonyesha hiyo bunduki, unaona. Alex nĩacokeirie aikari a Ruiru ngatho nĩ ũnyitanĩri wao kũhũrana na wĩkinaĩ kuona tiga nĩo matingĩnyitire mwĩkũĩrwo ũcio. Kwamba ni ushirikiano mzuri na wananchi wa Ruiru kwa sababu wao ndio walipata ile courage ya kupiga makelele, ndiposa tukapata huyu mwizi. Ũthuthuria Mbaranginyo nĩ wambĩkĩtwo nĩ maabithaa a borithi nĩguo kũmenya nũ ũkũnyitanĩire na mwĩkũĩrwo ũyũ. Kwa saizi yuko na sisi, ako na DCIO, kesi ndio imeanza tu, inaendelea uchunguzi. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina. Na o rĩrĩ o rũrĩrĩ nĩ rũrĩ